Nĩ mũthĩ wa gĩathĩ kĩa mbeũ njĩthĩ na kĩranĩro gĩa thirikari rungu rwa mũtaratara wa Nyota project, kũrĩa makiri ma mbeũ njĩthĩ meyumĩrĩtie kũgeria mũnyaka harĩ kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ kũrĩa mbeũ njĩthĩ imatanyĩte kũheo mũigana wa ciringi 50,000 cia kwĩrũgamĩrĩra kĩwonjoria. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa thothaitĩ na biacara nini Susan Mang'eni atongoririe wandĩkithia ũyũ mwena wa Moiben, kũrĩa atarĩirie gũtirĩ wandĩ kũgĩa na makĩria ya andũ 70 arĩa makũgunĩka na mũbango ũyũ nĩguo kũrehe maiganania guothe bũrũri-inĩ. We are still in the selection process, and this was part of the selection process because verification, physical verification. Of course, today hapa maybe there could be more than even 3,000, 4,000 maybe who turned up here. And remember, every ward we are targeting 70,000. So until we've done this final selection, we may not be able to say that this number of people are beneficiary yet. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩria mbeũ njĩthĩ 7,000 nĩo meyumĩrĩtie na arĩ kuona kana nĩ makũingĩra iteri-inĩ rĩa ririkane, kũrĩa mwete mweke ũyũ kũria thirikari gwĩkĩrĩra mĩeke ta ĩno, gũkũ ningĩ makĩhoya waragania harĩ gũcagũra arĩa makũndĩka. Ngorire ninjĩtirwe message ndakora gũtirĩ message yakwa ĩrĩa ngwĩtagio ndakora niko thimũ yakwa ndanatũmĩrwo message ĩyo, na kuma na bau ndakua ngoro niyo ona ndambĩrĩria kuga bandu ba mbeca icio na tũbewe kwanja no ibewe lecturers cia arĩa magomete. Tũrĩoya ayuthi angĩ arĩa matena hota kuoya ũmũthĩ no marĩgĩa na benefit mũthenya ũngĩ, na to ũguo thĩinĩ wa program ĩno twĩna yuthi angĩ tũkuoya thutha-inĩ o wodi arĩa megũthoma kosi cia moko. Tukipata hili niko sure tutajiweza na itakuwa njia mbadala ya kuondoa mlemavu katika street. Ona kwa kaunti-inĩ ya Kajiado maũndũ mamwe ta ũguo, makiri ma aikari makĩyumĩria kwa mũhiano gũkũ arĩ mwena wa Kajiado ya irathĩro, kũrĩa mbeũ njĩthĩ makĩrĩte 3,000 meyumĩrĩtie, o rĩrĩ kaunti ĩno yothe ĩgũkorwo na mbeũ njĩthĩ 350 makũgunĩka wadi-inĩ ciothe 7. Tunataka tukipata hii ngirichwani, kila mtu aanze busy yake. Unajua ukiona hiyo ngirichwani unaanza kitu. Ndo maana tuko hapa hivi asubuhi. Unaona vile tuko wengi. I am building a company, a construction company known as Keystones Masonry Solutions. As you can see, the reflector is for the company. So if I get this money, it will be able to support me on other requirements. Our appearing today as PSs is a directive from the president that this project has to be rolled out. Our young people have to benefit, and we've come out to help out, to reach out and to help organize and supervise. Ona kũrĩ ũguo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro rĩugĩte nĩ ihinda thirikari nene ĩtĩkĩre gũkinyia kĩgĩna gĩkĩ ciringi 100,000 handũ ha ciringi 50,000 nĩguo mbeũ njĩthĩ aya makorwo na kĩgĩna kĩiganu kwĩrũgamĩrĩra na mũthia biacara ciao ihote kwĩhanda. We need to do much more other than politicize our World Bank program. And for the government to get the rights to politicize Nyota, which is not their program, but a World Bank program, I thought what they ought to have done is to do what we call matching. If the World Bank is giving us 5 billion, for example, the entire program, they are giving Kenya 20 billion shillings. Kenya ought to match a shilling per shilling, at least also to get the rights to milk political capital. Instead of giving the young people of Kenya 50,000 shillings, which is coming from World Bank, why can't the government match the 50,000 so that we give the youth of Kenya at least 100,000 shillings? Hadi ni Kameme TV, Letero Kone Bataro wa Mwagi.